Oriri kambeini cierekeire gutirwo kiumia giukite atongoria aria marenda iturwa itiganite matura-ini umuthi matinda mihango-ini ya kuha muingi matura-ini gukamathura utongoria-ini gicigo-ini kia ubunge gia Kigumo kaunti-ini ya Murang'a muhuraniri wa giturwa kia ubunge na kiama gia Safina Martin Mburu atinda mihango-ini ya kuha muingi wa gicigo giki gukamuthukira utongoria githoni twerekeire akiuga gicigo giki matura maingi ni makoretwo matirikitwo gwakinya ni tafaria cia uthii wa na mbere tutigotheka reke andu akangari reke thoko citũ tũrore na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rekei tũtongorio nĩ mũndũ ũramenya ũrĩa ũreka na Kigumo-inĩ rekei thibitarĩ citũ cikorwo cikiona ndawa na cikiona mandagĩtarĩ marĩa magĩrĩire ratiguo rekei anake aitũ maingĩre thirikari-inĩ mategwĩtio mbeca. Na rĩ mihango-ini ino mutongoria wa kairwo ni muingi kuona kuri na murutwo wagite bithi ya cukuru Martin erutira gucokia murutwo uyu thukuru teithia mwana ututheitheria mwana Ngai ni agukurathima ndakwenda tugeetie maundu maitũ na tukaya mo haria tukinyite na twakunengera ũringanĩra. Akiariria muingi matura-ini matiganite Mburu nierire muingi gwatigirira kuri na waragania hari uheani wa basari akiuga iyukia utongoria agatigira gutire mwana waga guthoma kuma na wagi wa mbeca ndi mwasaine thaici nie ngioya gite harambite tutigeka niguo atiguo muciari ndegucoka kurira ringi muciari arethomithagirio mwana ni thirikari yaku gwitu Kigumo atiguo no ni tondu ni ndoka na nie ndimwire nitucenjie thirikari iria yiku ciana citu ni cithĩnĩkire kuria kungi ni kurathondekwo mathukuru maitu rekei tutige kuria mbia cia basari ya ciana ici rekei barabara tutige gũikia mbia icio mĩhuko na tiguo mũndũ nĩ aigĩrwo nĩ mũcara wake atiguo. Umuthi niguo kiumia kia muthia kuri atongoria kuona kambeini igatirihwo muthi wa Juma tariki 6 kiumia twerekeire handu-ini ha Kameme TV njitagwo Wainaina wa Kĩarie.